Karibu sana Sam. Brother Higera. Mpigia huyu jamaa makofi mazuri. Haya. Thank you, thank you. DJ kidogo tu. Ohanini DJ. Governor na MCA wakwa wa gũkũ Father George na ma MCA arĩa angĩ othe me haha Kiambu na ikaria gũkũ gwitũ nacio hamjambo. Governor twarĩ nawe 2017 tũgĩcaria gĩtĩ gĩa senator wa gũkũ Kiambu na ndoimaga gũkũ ngoka kũrĩa tũgabanga mĩbango ya gũthiĩ gwetha kura. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ũkĩririkana itũra rĩrĩ ritũ rĩa Nacu. Njoke njĩre anake na mũndũ wothe ũtoete kura kũndũ kwĩna andũ aingĩ ageni mũno maroka gũkũ koguo mwĩharĩrie kura nĩ irambia kuoywo I think nĩ kuma next week koguo mwĩharĩrie anake tuoe kura nĩ tondũ tũrorete mwaka ũrĩa Gĩkũyũ oigire wahiti ũtahoyanagwo rigĩ na tũgĩkinya hĩndĩ ĩyo ya 2027 ona ithuĩ tũrĩ ona ũndũ tũngiuga nĩguo. DJ nipe ngoma kĩhiki understanding tũine gĩcibaũ kĩmwe ĩni ĩni mũndũ nĩ oragia Sami Kiambo. Ucio na tawa utu na tusi inya ndimenyaga ũrĩ ũhikĩtio ũngĩ wanjagithirie thayũ ngĩaga gĩkeno kĩnjigana ciagago ta mĩirũtũ-inĩ ũherithagia tarĩ o we mũciare cuma akuĩrĩ riko. Gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saizi na figa iti kĩhiki understand kĩhiki kĩega kanjetha ta ciringi na nĩ agĩũka. DJ DJ DJ. Asante. Asante. Ũyũ nĩ ũyũ kagĩthiĩ ũyũ ndũrĩ waho. Thiĩ ũikare thĩ we. Urira njambe ĩyo rũhĩ. Thank you mũno Sam. Thank you Sam tondũ wa rwĩmbo rwega. Na andũ aitũ rekei ndĩmwĩre kei tũiguithanie gũtirĩ mũndũ supportete aini ta gavana wa Matangi. Mũhũrĩre irũhĩ kwaria ma. Gavana nĩ anyitĩte aini mũno na akanyita ikundi ciothe. Noguo nĩguo tũramenya Kiambu nĩ ĩrathiĩ wega. Koguo ndikwenda gũte mahinda mũno. Kwenda kukaribisha Father George. Karibu sana Father George. Tupigie Father George makofi mazuri. Karibu sana, karibu karibu. Tumpigie makofi karibu. Thank you. Thank you, Your Excellency. Rwĩmbo nĩ ndaigua no ndahota kũina. Ingĩina bicobu ahota kũhinga kanitha. Mwathani arogocwo. Praise God. Your Excellency, nĩ ngũcokia ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa gũka gũkũ Nacu na andũ aya nĩ magwetereire mũno. Mokire thaa 4 angĩ moka thaa 5 na nĩ ndĩramenya wĩna mũbango mwega igũrũ rĩao to basarĩ tu no nĩ ndĩramenya atĩ no uge gĩtheri gĩitũ mĩciĩ yao tondũ harĩa gavana athiĩ atigaga eka maũndũ mega na ngwenda mũthikĩrĩrie tu o hanini. Niĩ gavana reke njuge na ũtuĩke ũira wakwa kũrĩ andũ aya Nacu nĩ ngũtĩĩte mũno na nĩ ngwendete mũno. Koguo mũndũ ũrakũhutia na mũndũ ũraria ũhoro waku njiguaga ahutagia ngoro yakwa tondũ andũ aya nĩo magũthurire na magĩcoka makĩnjĩra njũke tũrute wĩra hamwe nayo nĩ ũkũhĩtũkĩria ci hamwe na rehabilitation ĩrĩa ĩ harĩa bombo-inĩ nĩyo nĩ ikarĩte hanini rĩu ona rĩngĩ nĩ ndĩrakira ngaconoka kũmĩgweta. Koguo Ngai ũrĩa tũratwarana na mbeca cioneka reke tũmĩambĩrĩrie as soon as possible. Your Excellency, ihoya rĩakwa rĩmwe tu private rĩu rĩeheranĩte na maũndũ macio mangĩ. Haha kĩore he mwarimũ na nĩ njũĩ nĩ athomithĩtie aingĩ andũ aya me haha nĩguo kana tiguo? Atũrĩte atũthomithĩtie athomithĩtie andũ aingĩ ciana ciake ciĩna kĩrĩro kĩnene mũno nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio athire arwara athiĩ thibitarĩ bill yake nĩ yanenehire mũno Na yarĩkia kũneneha gĩkinya 5 point, makoretwo makĩrĩha na rĩu thaa ici ĩrorete ikũrũkĩte goka nginya 3.7. Twĩna harambĩ kiumia, twĩna harambĩ end of this month thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, na kandi ĩyo nĩ weno tondũ matirĩ maretĩkĩrio gũthika mwana wao. Ngai angĩgũteithia, Ngai angĩkũhotithia kĩrĩa ũkũhota kũmateithia nakĩo andũ a Kĩore, nĩ kandi nyingĩ mũno ciũkaga wabici na ngacirehe, no nĩ njũĩ MC aya othe me haha gũtirĩ mũndũ ũtakũrehagĩra kandi yake. Andũ othe mũndũ acemania, koguo Ngai agũteithie, Ngai akũhe indo, na kandi ĩyo, kandi ĩno nĩ ngũnengera ũmĩhutie na guoko nĩgetha tu na ithuĩ ti wega ũguo, kĩrĩa ũkahota kuona na andũ aya me haha mũgetĩkĩra twĩyumĩrie at least kĩrĩro kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio kĩnyihanyihe marĩkia gũthika ithe wao, kana tiguo? Ithe wa mũndũ nĩ mũndũ wa bata mũno o harĩa arĩ, kana nĩ arerire kana ndarerire, ithe wa mũndũ nĩ ithe wa mũndũ, ona nyina wa mũndũ. Ndũngĩona he mũndũ ndona haha oiga atĩ nĩ orire ithe wa, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ithe wa mũndũ na nyina wa mũndũ, e mũkuhĩ, e mũraihu, e gĩtonga, e mũthĩni, o ũrĩa atariĩ nĩ ithe wa mũ. Ngai arotũteithia na Ngai atũhe indo. Gavana, Ngai akũhe indo na ũthamake na kinyi ũtegwĩtigĩra mũndũ. Tuko nyuma yako gavana. Hey. Na harĩa twaremwo Ngai akoherera akahurunja thũ icio ciothe, kana tiguo? Ciriũkaga na njĩra ĩmwe agacihurunja na njĩra mũgwanja, tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũrĩa wonaga, Ngai ũrĩa ũiguaga, Ngai ũrĩa tũthikagĩrĩria, Ngai ũrĩa tũturagĩria matu. Wamũrĩtwo na ũgetwo nĩ Ngai kuma matu-inĩ, agagũitĩrĩria maguta na akoiga nĩwe, na kũrĩa arenda ũkinye kũu nĩkuo gũkinya. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, amen. Thank you so much. Waheshimiwa, karibuni sana. Nĩ ngwĩta majority leader nĩgetha atũtware hau hangĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ tũrĩ introduce mawaziri, directors na governor. Rĩu gũkũ ndũkagĩe na haraka, gũkũ nĩ gwaku, gũkũ ona warĩkia ũrũra ũguo gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria, gatiguo? Usikuwe na haraka hata kidogo. Kwa hivyo karibu sana, asanti sana. Tũhũrĩre batha makobi mega. Batha no harĩa gũtwĩra kana ũguo atwĩra twarĩkia no tũrũre, kana ũguo noguo kũrĩ nginya ihinda rĩrĩ. Your Excellency the Governor, waziri wetu, waheshimiwa wote, tukiwa na tumeongozwa na DS, aikari a gũkũ Nashu, mwathani agocwo, mwathani agocwo andũ a Nashu. Nĩ mũkenete nĩ gũcererwo nĩ gavana witũ ũyũ wĩtagwo wa Matangi, ũyũ mwendete na ngoro yanyu yothe, nake noguo mwendete toguo twĩrwo nĩ father. Na wa mbere ndĩmwĩre kĩndũ mwekire gĩa bata andũ a Nashu nĩ gũtũthurĩra mũthuri mũhonoku ũgwĩtwo Father George. Niĩ ngwĩciria mbunge ko mũtiatũreheire ũyũ, ndiũĩ nũ ũngĩtũhoyagĩra kũrĩa mbunge. Ona hĩndĩ ĩrĩa twambũrũrũka ũrĩa ũtũnyitaga atwĩra ĩhĩ gwagwa thĩ nĩ Father George. Mwĩhũrĩrei makobi tondũ wa ndeto ĩyo. Oho mũthuri ũyũ nĩwe tũracokire tũranengera gĩtĩ kĩnene mũno kũrĩa mbunge. Ũyũ nĩwe mũnene wa committee ĩtagwo ya finance. Ũyũ nĩwe ũtũteithagia kũmenya kũrĩa tũkũruta mbeca, kũmenya ũrĩa tũgũcirũmbũiya. Ũyũ mũthuri na nĩ njũĩ nĩ atũtwarĩte wega, nĩ mwekire wega nĩ gũtuthĩra Father George. Ona 2027 no nga tũgagĩciria ũndũ ũngĩ, no nga kũrĩ na meciria mangĩ 2027. Mũthuri ũrokaga kwa gavana rũcinĩ tene agaikara hau thĩ, maũndũ mau mothe mwaigua atara haha kamwe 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 matiĩkĩkĩte tu tondũ atĩ atũraga ũguo aikarĩire gĩtĩ. Athiaga kwa gavana agatũra atetagĩra andũ a Nashu, na nĩkĩo mũkuona andũ a Nashu nĩ mwĩna maendeleo. Niĩ ndarĩ kuo hĩndĩ ya thirikari ĩyo ĩngĩ, ĩyo tũrarĩ ĩyo ĩrarĩ hau mbere, na nĩ njũĩ andũ a Nashu ithaa ici nĩrĩo mũngiuga atĩ nĩ muonete kĩrĩa thirikari ya kaunti ĩkaga. Nĩ ũhoro wa maheni kana nĩ ma? Nĩ ũhoro wa ma kana nĩ maheni? Nĩ tondũ wa gũkorwo mwathurire mũndũ ũramenya nĩkĩ areka ũgwĩtwo Father George. Koguo mũhũrĩrei makobi mega nĩ gũkorwo mũthuri wa bata ũyũ. Your Excellency, karibu sana hapa Nashu. Nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha toguo twatarĩrio tuokĩte kũheana nyamũ cigwĩtwo title deeds. Na gavana, mecirĩrie waku ũkoragwo wĩ ngũrani mũno na mecirĩrie ya andũ arĩa angĩ. Maũndũ marĩa gavana aikaraga thĩ agatura, niĩ ona ndĩ majority leader rĩmwe nĩ nyambaga kuona ta matangĩhotekeka. No tondũ nĩ akoragwo akĩmenya nĩkĩ areka, na agakorwo akururĩire wega, Na agakorwo abangĩte maũndũ mothe ma gavana wa Matangi mokaga mothe metik. Hĩndĩ ĩrĩa twĩrire tũgwaka ECD centers, agatũtarĩria ũrĩa tũkũmĩaka, atĩ tũgaka irathi igĩrĩ, kĩmwe kĩa PP1 gĩa PP2, twakĩre mwarimũ wa wabici, tũcoke twakĩre ciana handũ ha gũthakaga, twake cioro njega. Agacoka agatũtarĩra iria arenda twake. Niĩ ona niĩ mwenyewe ndiamwĩtĩkagia ndĩ majority leader, no tondũ wa gũkorwo nĩ ataraga na agakorwo nĩ aramenya nĩkĩ arenda gwĩka, all those things you always they come to pass. Na nĩkĩo thaa ici mĩaka ĩno 3 tũraninire ira kuma mwatũthura, gavana akĩte irathi icio mwaigua mwatarĩrio haha, kana thukuru icio akĩte, akĩte thukuru 312 ikarĩka na nĩ irathomerwo nĩ ciana. Na icio ingĩ ciothe mwaigua twerwo nĩ Father George atĩ ciothe nĩ cirakwo tũtanakinya end of this year. Ngacoka rĩu ngamũria atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ njũĩ haha hena thukuru, hena thibitarĩ ũyũ wĩ haha witũ wĩ haha. Thibitarĩ ũyũ wĩna mwako mũnene mũno, nĩ ngwambĩte gũthiĩ hau ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Nĩ mũwonete kana mũtiwonete? Ũngĩambata haha Thogoto hena thibitarĩ watiganĩirio mĩaka mĩingĩ wa level 3, wa level 4, ũrĩa ũgũkorwo wĩna itanda makĩria 180, na thibitarĩ ũyũ wĩ haha nĩ ũgũkorwo wĩna itanda makĩria ya 50. Hamwe na thibitarĩ ũcio wa Thogoto, gavana akĩte mathibitarĩ mangĩ ta mau 5 thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 3. Thibitarĩ cigũkorwo na itanda makĩria ya 180. Thibitarĩ ta ĩno ĩrakwo haha, gavana akĩte thibitarĩ 26 ta ĩno yanyu ĩ haha. Warora ũkona gavana agĩthurwo, tondũ ndamwĩra ndarĩ kuo thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ, twarĩ na ambulance 4, 1 2 3 4, na icio itiarĩ cia thirikari itũ, nĩ gũkombora twakomboraga. No thaa ici gavana wa Matangi atũgũrĩire ambulances cia thirikari ya county 18 gũkinyĩra ihinda rĩrĩ. Agacoka agatũthondekera mũtambo mwega atĩ akanyitithania thibitarĩ citũ ciothe 130 na kĩndũ, atĩ thaa ici ũngĩthiĩ thibitarĩ fulani, information yaku wamĩtiga kũu to nginya ũgacoka thibitarĩ ũcio. Ũngĩthiĩ thibitarĩ ũngĩ oro wothe, waheana rĩtwa, information yaku yothe ya ndwari yaku yothe nĩ ĩrahota gũtuĩka accessed kuma thibitarĩ oro yothe. Tiga nĩ harĩa tũrarĩ na thĩna wa kuma mweri wa 6, kuma hĩndĩ ĩrĩa tũrarehirwo mũtambo ũyũ mwerũ mũretwo wa e-procurement, nĩ tũrahotete gũkorwo nĩ twahota kũ maintain ndawa citũ. Tũrarĩ na drugs atĩ cirakoragwo thĩinĩ wa thibitarĩ, ndawa citũ cirakorwo ci over 90% at all the time. Na ndĩragweta ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ muonete kaũndũ karathiũrũrũkio ũguo gũkũ ka wana nĩ andũ arĩa matendagĩra Kiambu wega. Ndĩronire manjĩra. Karibu sana Sam. Brother Higera. Mpigia huyu jamaa makofi mazuri. Haya. Thank you, thank you. DJ kidogo tu. Ohanini DJ. Governor na MCA wakwa wa gũkũ Father George na ma MCA arĩa angĩ othe me haha Kiambu na ikaria gũkũ gwitũ nacio hamjambo. Governor twarĩ nawe 2017 tũgĩcaria gĩtĩ gĩa senator wa gũkũ Kiambu, na ndoimaga o gũkũ ngoka kũrĩa tũgabanga mĩbango ya gũthiĩ gwetha kura. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ũkĩririkana itũra rĩrĩ ritũ rĩa Nacu. Njoke njĩre anake na mũndũ wothe ũtoete kura, kũndũ gũkũ kwĩna andũ aingĩ ageni mũno maroka gũkũ, koguo mwĩharĩrie, kura nĩ irambia kuoywo I think nĩ kuma next week. Koguo mwĩharĩrie anake tuoe kura, nĩ tondũ tũrorete mwaka ũrĩa Gĩkũyũ oigire wa hiti ũtahoyanagwo rigĩ, na tũgĩkinya hĩndĩ ĩyo ya 2027 ona ithuĩ tũrĩ ona ũndũ tũngiuga nĩguo. DJ nipe ngoma kĩhiki understanding tũine gĩcibaũ kĩmwe. Ĩni ĩni. Mũndũ nĩ oragia Sami Kiambo. Ucio na tawa utu na tusi inya ndimenyaga ũrĩ ũhikĩtio ũngĩ wanjagithirie thayũ ngĩaga gĩkeno kĩnjihigana ciagago ta mĩirũtũ-inĩ ũherithagia tarĩ o we mũciare cuma yaku ĩrĩ riko. Gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saizi na figa iti kĩhiki understand kĩhiki kĩega kanjetha ta ciringi na nĩagĩũka. DJ DJ DJ. Asante. Asante. Uyu ni oke, uyu kagithie, uyu nduri waho. Thiĩ ũikare thĩ we. Ũrĩra njamba ĩyo rũhĩ. Thank you mũno Sam. Thank you Sam tondũ wa rwĩmbo rwega. Na andũ aitũ rekei ndĩmwĩre, rekei tũiguithanie. Gũtirĩ mũndũ supportete aini ta gavana wa Matangi. Mũhũrĩre irũhĩ. Kwaria ma. Gavana nĩ anyitĩte aini mũno na akanyita ikundi ciothe. Noguo nĩguo tũramenya Kiambu nĩ ĩrathiĩ wega. Koguo ndikwenda gũte mahinda mũno, ngwenda gũkaribisha Father George. Karibu sana Father George. Tupigie Father George makofi mazuri. Karibu sana, karibu karibu. Tumpigie makofi, karibu. Thank you. Thank you, Your Excellency. Rwĩmbo rũu nĩ ndaigua no ndahota kũina. Ingĩina bicobu ahota kũhinga kanitha. Mwathani arogocwo. Praise God. Your Excellency, nĩ ngũcokia ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa gũka gũkũ Nashu. Na andũ aya nĩ magwetereire mũno. Mokire thaa 4, angĩ moka thaa 5, na nĩ ndĩramenya wĩna mũbango mwega igũrũ rĩao. To basarĩ tu, no nĩ ndĩramenya atĩ no uge gĩtheri gĩitũ mĩciĩ yao. Tondũ harĩa gavana athiĩ atigaga eka maũndũ mega. Na ngwenda mũthikĩrĩrie tu o hanini. Niĩ gavana reke njuge na ũtuĩke ũira wakwa kũrĩ andũ aya Nashu. Nĩ ngũtĩĩte mũno na nĩ ngwendete mũno. Koguo mũndũ ũrakũhutia na mũndũ ũraria ũhoro waku njiguaga ahutagia ngoro yakwa. Tondũ andũ aya nĩo magũthurire na magĩcoka makĩnjĩra njũke tũrute wĩra hamwe na